Gatho nyingi muno ni guikarania na ithui thiini wa tabarira ya kimuriro chini rwa muthe. Asante sana inyuothe muraturia ciuria thi na mbere na gututumira 2288 ni namba itu ya SMS twikuria Facebook live no korwo ugitwariria Inoro live at Inoro live twiko Facebook live no korwo kiaraniria na ithui nyingi ona Facebook ni yakwa Mike Njenga no korwo ugituria ciuria iria wina cio he mundu wakorwo oria auga ena pro box na no ende munyitane we orori indo ciaku o brand gari yake munyitane oyaingire orori indo ciaku ukumwira atia thenge muno ni undu wa kuonia interest na company itu na products citu na no twarie gwicira program igithi guthira ni gutiga contacts na no aginyire through the contacts twarie tuone uria tungiruta wira hamwe. Yes, he uyu ngi nake urauga atiriri muthuri wake athondekaga incubators njega muno no thina uria munene enaguo ni kindu gigwitwo marketing agiteithika atia uria tukwaritie horo hau kafere wina bundles cia 50 MBs no hote ku market na ku market no market online ogira thiku ici social shitagwo platforms ciothe cihore Facebook, Instagram, Twitter, call it Twitter na Instagram ni kuihuire andu thiku ici gutiri andu ingi mena thimo na ciothe internet na just by a click through groups ni kwena groups nyingi muno cia social media just by a click ni kuhota na reach in one group almost 100,000 people just a click na digocia no huthire 50 shillings cia bundles kogo ni ahotete no ahote kuweka ku advertise incubators ici ciore bisha udahura bisha ke mathafuni kuri andu maruta wira professional wa gwika ati wa kuhura bisha professionally na hote ku advertise incubators ici social media platform no abiririe hau and as we are talking right now hena mudu tugure tuona ni undu wa ukorwo de exposed hena mudu urauga no turute wira nake so no abiririe hau because kuga guthi one on one seeing people do gimenya mudu kana ena interest no ugikia kiria incubators ici on the social media re ado ni uka 1 2 3 people na ni godauga atiriri there are so many groups ni group ni cideithitie muno on social media especially Facebook ga advertise products ici ciakwa kiria groups ga join groups nyingi Facebook na gahota ku advertise products citu no kona ni wakakora mundu andu ingi mena interest makoria they get in touch washoka tukama engage na thutha mutheri mundu akagura na in fact people are so trusting ni undu ukona mundu ni ugutumira mbeca akuria mbeca cigana ukamwira mbeca delivery ni mbeca ici na mundu ni agwikia ewikia mbeca tukamunengera buy goods till number mundu agaikia na tukamatumira tuti twakorwo na challenge ni tati indo itirire itikinyite tuma indo ici nginya out of the country nginya ona na uku gwitagwo lodwa tukana tisi Kenya tutuma nginya na ku niga kinya koguo advertisement through social media currently Kenya ni kaine as one of the leading countries that consumes social media not to take advantage ya forum ya platform mundu uraguthikiriria akona no twelire wanjirie na mathavuni ta 20 uguo no githi uguo uthiete riu nginya wina duka yaku ndina duka na ni tureka training mundu renda kumenya guthondeka mathavuni ma organics to train gado ni tuhote ku empower mundu renda kulan na tutita wira nginya wa training rigukoretwo dimension na through NGOs through site NGO etagwo site through Oxfam European Union funded tukorotete gutrain atumia program yetagwo wezesha jamii in these low income areas slums
Kawangware, Kibira, gitao Kibra, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Ruben, Mathare. Tutrinite kundu guku guothe, program yetagwo Wezesha Jamii, atumia aya metagwo domestic workers for the whole of 2018. Sponsored na kiria koguo na tugacoka tugeka follow up kona kwina few women majiririe biashara to tu ona ko train riu ni mora train no nginya riu train kuma ka bag-ine karia ga 20 soaps within 2 years kahinda kau turahota gukorwo tugi consult to go train na tuhuthagira KEB standards to train product on a KEBS moya product yori mathi guteka testing product yokoro within the KEBS. Ni tugucoka uherere gathavari gaka gakuma hingo yo kuma mathavuni maya twendi nginya riu haha mura train na mwena nduka ni twega thavari kau gakoretwo kahana atia ni thavari ikoretwo smooth kana ni hari utuma challenges na tu makona mukoretwo mwena tu haha he ungiroga ati ena ciringi 20,000 na with a small baby. Ask those gentlemen ni biashara gani naweza fanya nikiwa huku Marava witeithie akauga nafikiria kashop kadogo, can I make it with 20,000 shillings? One thing Michael reke nyambe njokerie gucokerie ngatho na the entire Royal Media ni undu wa program ino ya kimuri ya biashara moso ni undu wa even gwita young entrepreneurs because ado makoretwo mageciria I must make it at the age of 50, at the age of 60, but gukorwo muturehete on board as young entrepreneurs, it is a proof kuri eroreri na a Kenya aria othe maratwirorera na gututhikiriria that one thing, it doesn't matter your age, diramata kuri ori, diramata kuria umite, kiria very very important kiramata ni ati are you willing now we committed kwambiriria na guthie na mbere. Ne nyendaga gweta Mike at one point I was an IDP, but by the virtue ya gukorwo gwitu ni kwaheire hindi iyo ri gutiari na school fees ri twari IDP muthenya omwe ri tikihingo ya gukorwo ti nduri uria we ya gukorwo ati ndire uria ndi umuthi na nikio kaingi tugitire-ini andu tumeraga atiri the problem it's about what is in the mind, kiria ki meciria-ini. Njiraga andu maikona ngagweta ngera andu atiriri daumire university ngi drop out university ngicoka form 3 high school niki tondu ndari determined to achieve uria ndenda. In fact ndacoka andu manjiroragira ta ka ghost uratigirwo umire university riu acoka form 3, but determination niyo icenjagia muturire wa mundu. So mundu ucio no akorwo ena ngiri 20 but yes ni wathie waiga one thing njiraga andu gutire bia nyingi na gutire bia nini. Bia ciothe ni mbeca tondu otoguo my colleague awire atiriri we willing to andu aingi meciragia ndirenda thie nyambiririe biashara umuthi thondeke 100,000 kana ndirenda ngorwo ndina 200,000 nigetha hote gukorwo ni ndambiriria. So kiuria kiria ingiurio wina ngiri 20 ni riri yes wina ngiri 20 hau uriri nduke ureciria kuiga ri ni gap. That is kiu nikio kiuria kia mbere fatie kuyuria kwina cigana iguthiururukiria kwina cigana iguthungukiria hau. So ni gap onete kana ni ku improve urenda ku improve gatagate-ini ka nduka iria cie kundu kuriku cie kundu ku. Na one thing njiraga andu atiriri kundu kuria kwina one thing ni uroraga nginya population ni uingi wa andu. Tariu biashara China ri ni ciekaga wega muno tondu population ya China is very high. So anytime kwina product ri consumers ni aingi muno. So no thie nyambiririe nduka kundu gicagi-ini kundu kwina andu atari no irigwa finally to gatagate-ini kau kwi andu moka magakomba gatagate-ini kau ri ni urabatara kumit mahuthiro maku ma o muthenya na ma biashara. So kiuria kiria ingimuria ni atiriri ni gap on it. One thing you can make it with 20,000, the answer ni yes, but kiuria ni terere ni solution iriku urenda go provide we society area adoria makurigiceirie he mundu urauga first and foremost he mundu urauga Shalom Mike ni mundu witwo Hadassa arauga ni huthagira thavuni ucio wa carrots
na ni mwega muno na uthio wakwa, and my sister ahuthagira wa nyanya kwena nginya nyanya kwena nginya mathabu ni mahana tempting muno mundu ta ngiamba kucama iguru hana he mundu ugatire Njenga Kung'u akoiga Mike kindly request Koge to explain a little bit about LC SBLC and how it works. Thank you so much. Nigutarĩria horo wa SBLC na LC no raici rutaga wĩra no he mundu oria kiuria very specific about 20,000 mundu na ciringi 20,000 angĩka atia ũngĩona mundu oria ena ciringi 20,000 angĩka atia to we wika hena andũ mũno mena kiuria niguo kwĩna andũ mena mbeca matiamenya megwĩka nacio kiuria kĩrĩa ingĩamba kũria mundu ũcio nĩngũmũcokeria nja no ngwenda kũmũria kiuria kĩmwe wenda kũiga biacara ya duka kwendia ki to no kendia anything no wendie nguo no wendie iratu no wendie nino njuge orore season ĩrĩa tũrĩ torete musimu wa Christmas you can take advantage kana we advantage umuthi ya Christmas ino yekuo o take advantage gwetia indo ciaku cia indo ya sikuhana na indo cia Christmas thaa iciri ni raithi muno guka kinya na ndege na tiga gutindo kiuria ciuria nyingi kura indo cikuma kwina thoko itagwo Alibaba atiko gatheria Alibaba tondu Alibaba is an international market ona magigogo matingituri hatina tugatheria indo ciao it's an international market o ni fati kuriha tondu wa kugatheria indo ciake haha na nyaje kugia customer wabati kuriha tige kindu guku turauga 20 mundu ina 20,000 unyite thimu yaku ogo wanyita thimu yaku wahota uko ni urona ati no trade stain wa social media ogo kugitiri uigire kindu gitagwo alibaba.com iyo ni thoko andu aria mathondekaga indo ri maikagia indo ciao kuu magetha aguri koguo nĩ maina thoko cia wholesale na nĩ maina thoko cia retail na nguhuthira oya nguhuthirite ngirathi teno mundu awendagia ngirathi teno ketuhuthira indo cia Christmas nguo tuge indo ta nguo no make muno ukiona nguo akoni shati kana thate eno tondu hindi yo guti kindu gitathiaga December kindu githe gya gwikirwo ni githiaga no make muno ukiona thate eno ndingi no kogurite ciringi 2,000 no kokutho thaino no ciringi 100 meri no mundu ucio araigatiri quantity ira ndirenda ndino nginya ugure quantity 1,000 1,000 pieces no ya kwenderia ciringi 200 na ukamenya koguo ndirabatara ciringi 200 ingimera ni ndiguraga no ndira kwamba kuona the first lot na gwenda first lot yuke igana rimwe munye ndiri 100 minimum order ni igana rimwe tondu makoma mandikite minimum order wike balance one minimum order ya tuindo tutu ingitwo kugura ri kuma hago kana ndege gukinya Kenya ri ciuko cigana na ndukamba kuuria kuria gwenderia u zorete December aguri ni ainge muno koguo kindu kiria ukugura oguo kwina andu marendia iciri turatu tutu twendagio tutu atumia ni aguri iratu muno turatu tutu twendagio iciri uigwa makianira go town mundu hitukagira town no igwa maugaga 400 500 kana tiguo maugaga kuria tumaga 120 dai kudagora kigerekano ya karatu ka mutumia kaumaga 120 na minimum ni turatu igana rimwe turehwo wike mathafu makurekana turatu tutu ni twaginyira na ciringi 200 kwa ngerekano wi ingitwendia 300 koguo ni guthondeka o hekara tu ciringi 100 rimwe ciringi 100 na ndagura turatu igana rimwe koguo ni ciringi 10,000 nguvataraga capital ya mbeca cigana nigetha ndehe turatu igana rimwe ciringi igana rimwe turatu igana rimwe multiply by 120 in fact ni ciringi cigana ni ciringi 120 it is 12,000 it is less than the ni pesa nini gukira ciringi 20 cia ari horo wacio ko arehe kiratu Kenya na ciringi 120 umuthi ono ngiga ira unginyita iratu ciaku uite hauja uge ndende iratu ciringi 300 isitiko na aguri niko na aguri koguo no agure kinya double yo wareciria na cokie mbeca within December akwa thokomete mbeca icio maita 5 to ni amenya kuria aciruta no to muhaka ume haha utengera iciri to ndothe maguraga iciri wenderio 300 nigetha wendie 400
apana indo icio no ucicoci kuria ciumaga koguo no ndimwire ucio wa ciringi 20 ndamuhe ngerekano ya kiratu namba 2 tiga gũgwĩciria kũiga horo wa nduka biacara ri na ndwaragia maita maingĩ njenga biacara nĩ ta gym ona gym gym ũngĩthiĩ wĩingĩre gym mũthenya wa mbere na kana thiko yake mundu akwa nogete igwa katagacoka kũu rĩngĩ uga ona ndũkwenda horo wa ndigata ni de 1 GB when you wake ta 8 ithu no na wala iguru we no wike ka gym no ngithi gym thiko igire ithatu one within a week uko nogete unu muno uigwa katagacoka kũu rĩngĩ koguo biacara ni ta gym na kwĩ andũ mathiaga ni njũĩ mũirĩtu weho arĩte indo ciake athire gym muthenya wa mbere haria ni ndiroreirio haria ndiukiuga ndagithite gwikaga undu gym niyo athi uguo ri athi thamba cokari enda akomba kurora kana hihi ni reduce ni anyihanyiha athi akawa kauti muno agatengera nyamwira imetha-ini tago treadmill agatengera muno na agathithina biu akenda agatengera agethima kilo hai kaitara reduce niguo ndagithithina biacara ni ta gym you cannot lose weight within a day you cannot lose a weight within 2 days or 3 days koguo biacara owo gym ikoragwo ihana no nginya urimire no nginya onoge kwi mundu wathire kuiga wira within 1 week 1 month ni ahigite wira tacio mandu matiragura na iguo ndironete kaundu kau geguka no yendagia ki spare parts cia thimu agathia kagura spare parts cia thimu aukaga citirira nao agaciga hau igu ageterera customer moke na kuria wai atuikarite uguo thiko ya mbere andu matiokire thiko yake agamagũria gaciringi 50 thiko ya gatatu agamagũria gaki kawira ukoragwo hana atia na ndeci andu meuka marĩra-inĩ haha akihinga wira tondu ndari na biacara nenda kindu gitagwo patient na brand kindu gitagwo brand ti brand ya thakame branding ya kindu branding ni maita matatu ni kuri kindu gitagwo personal branding we branding yaku we wiu togo we redia mathabuni we who are you wewe brand we mwenyewe kindu gitagwo product branding product yaku umebrandi nikitwa igonyite product yaku mikithini wa social media tawe mundu ali horo wa incubator iyo ni product yaku umebrandi na brand ya gatatu ku brand organization ira push product to the market kogo hena branding yaku na ya product na ya kiganda kana kambuni ira push ki kogo tukiario horo wa mundu ucio wa incubator na kindi gwenda gucoka horo wake ni abiathi atonia incubator rutaga wira uriku ni no nyende kuiga incubator na ndikwenda kwinogia muno no nyende ucio uredie yori ndiru na kambe membe menyete nyamo ni guthondeka bia tutikaguthikiriria to andu mekire tukwiru no yende tukwiru andu maigire kwina biacara iri kutukwiru ni njui murata wakwa athia ikomba milioni icio Equity Bank agithia kiga tukwiru ndamukora kinya kabuta wira aikagia moko mihuko athirukaga uguo ni uri na ita itoka ciana guko Egypt athirukite muno no wicirie ati niwe uga itura riu ni riake no umuthi uyu tukwiru tu athia gituhingurira agitwirorera uguo murucio abire kurwara ulcers tondu athire kuiga biacara tondu ni amigwo rirathi first of all abiwicirie incubator ni ya guko incubate indo na nikio ndireuga atiriri no nyende riu Kimore University ituhengere kindu gitagwo masters na PhD level do you after we call like to run this basic do not to request do need to more on the request on behalf of the Kenyans Royal Media Services courtesy of Ibana Jenga mutu negere Kimore Business Incubation Center kwese ntogwikoguo ndaigua director akwa kija tuikirie na ni akenio muno ni idea ya gukorwo twenda incubation centers ngatho nyingi muno andu ni ingime na mbeca he mundu rauga haha ndina ciringi 30 and I want to start a hotel. I have been a manager in one of the local hotels. Will this money make it? Thank you for your advice. Gatho nyingi muno hai Kimore mimi niko kwa sako na niko na 80k na hiyo sako inaweza nipatia mara 3 naweza fanya nini na hiyo pesa ndio nilipe hii loan ni gorauga sio gereta go Francis akauga gatho nyingi muno Kimore University ni undu wa gututhomithia mathomo mego guo no ni mungiaririria muno makiria
undu wigie partnership ngucia ni tukana tuciariririe muno partnership ya riri haha turari uhoro wa partnership ya family tadu we na mutumia ku kauga we no vision bearer we nayo okay buy into the vision na mugitengera na kioneki giki partnerships ici ciuko cihana atia na mundu wi thiini wa biashara na akinyite handu arenda kumihinga tukumwira atia tuikirie coke kaida tari kunene